Thank you, Jehovah. Tukiumagara na tugicoka umuthi twi nawe Ngai witu. Ona ira turawe nawe. No ni umuthi ni turaigwa turikirite thiini waku muno. Na ndari oguo on behalf of millions and millions. Ya nyumba ino itu igwitikitie Ngai. Tondu ithuĩ ni twitikitie Ngai uria turaga muoyo. Ithuĩ tutina magerera mihianano. Tutina magerera mundu wa thi. Alahasha. Ngai ni utwikite wega. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you? Tunawapenda sana mafanzu wetu wenye wako China, wenye wako Australia, wenye wako Germany na kuja, wenye wako UK, United States of America, adoito meginya kodo gwetagwo Finland, makaigira Dubai, mama magathie Korea Saudi, na Saudi motigaciria tumutumeire ngombo inyue acio ni Kenya itu. Makaigira Qatar, guothe ginya nganga matuthikagiriria me Japan. Nyumba itu ni ndogu. Ne thengio Ngai. Okiumagara no gicoka we na Ngai. Ngai atwarane nawe. Wone kana wone. Ndugetikire mundu gugucokia haria thi. Kana kuhara haria uguo gugucokia thi. Can you tell them Baby T told us she loves us and I love you and God loves you so much. Niyejetagwa Mother Hen, a very good morning. Good morning, Mother Hen. Thank God you have a mood. Umetoa wapi mood? Kwa God. Sina. Oi, Guy, Paula Manze. Happy WCW. Thank you. Good to see you this good morning. Thank you. I thank God you are alive. Amen. You are kicking. Thank you. You are healthy. Amen. And you are very, very smart. Oh, thank you. I love the designer of that jeans that you are wearing today. I am going to shoot a healthy you. Oh, okay. I am healthy. Yes, you are healthy. I'm alive. Yes, you That are alive. means I am rich. Yes, you are. Oh, and hallelujah. My of course. Yes. My Washanja Mokis. Yes. They are very rich. Nobody should tell them they are hustlers. Nobody should tell them otherwise. They are rich because they are alive. Amen. Hey, somebody say amen. Amen. Wewe mama. What's good? Unalia nini? Uko poa? Niko fiti. Good morning. Inorangengana. Wega ta wega. Nejwe ni ukorirwo ni kiundu kia rucini. Yote ni yetu na ya Mungu. Maundu ni magai. Yes. Wera atiriri. Tiga kumaka. Yes. Ngai akiri nawe. Kabisa. Riu ni nguragia atiriri. Riu ucio ri. Riu eha woi Devi wagatoto. Mwana ni nguragia mwana. Ana atia. Na nejwe ni gukwagira. Fio. Na kaire tukauga itu ni gakuhona. Kabisa. Na maundu mothe ni magai. Mothe ni maitu. Koguo tugakiuga a very quick recovery kuri gathoni waku ni. Yes. Ni akikorirwo ni kiundu ogo kia kuigua thiururu oguo. Na ni mwega. Ni mwega. Tha citaigua ni mwega. Ni mwega. She's stable. Yes. Stacy niwe uma na bemwe kwenyere kuria thibitari Aga Khan. Na maundu mothe ni magai. Amen. Amen. Hata sisi tunasikia kulia. Sanko sawa. Uko sawa. Sanko fiti. Amen. When ufungiwe jela mwezi moja. Hey. Kama kutoka last year ujahaden. Hautahaden. Hata tutakwambia upate this skin. Wachana nayo. Hata isaidiangi hiyo this skin. We utakoigwa wega no arire omwire handu kirwari ari we. Mereno itu ni agai. Mahua. Na ndikiagaga maundu matiganite. Yes. Front, back and center. Yes. A very good morning. Karibu sana in WCW to Happy you. WCW to you too. Happy WCW to all the other beautiful ladies in this room. Happy WCW to all the beautiful ladies in this room. Yes. And in this world. Kenya na kuraya na Kenya. It is a Feel Good Wednesday. Karibu sana. Yeah. Good to see you. Good to see you too. Niki. Kama odo. Magoko rire. Ye maundu manyambia rucine kuma riria njukirire ri. Ngitwara ciana cukuru ri. Kabatawe wina mood. Ni ndi mwega muno. Ndaigua uguo. Ndukamake. Ya ndaigua ginya we wa mbere ndaigua ginya gukwariria.
tukamake Ndiake yako maka na mundu arokira we na mundi mwega ukaharaganirio mundi niki guthire my dear ita maka thina cara ngitwara ciana cukuru ri ndahurirwo thimu kuhurirwo thimu rucini tene ri wahuriro kana wahura ndahura sore ndahura andu ni mamenye kwaragia ma ndahura nginegena tondu meme githaiga your son ndanyitagira guku ndahota ndoi kwibanga riu to uria mukeragia na murogo atiriri atarambia kunjitia turamu hau ndamuria uragita kwibanga hwaini ki riu uria tukwaragia nake na thimu ri ukwaragia nao utaramba koyo ngima Spencer na muhiki we haha arathie Germany mbari ajikia kiugo rucini rou ruothe atarati ao tino kinegenia mwana hau na nginya we moru kumukira we ndihotaga kwibanga we ndo icio nye true na rekede ari nigetha turie ngima ya Spencer niĩ ndona thimũ thaa thinacara na ndagĩka 40 yes ngoragwo ngathĩti-inĩ guthikĩrĩria ngathĩti ndeciria no ngaranjĩra thikĩrĩ ona ndĩmwĩra thikĩrĩrie anjikũnjĩra rĩu rĩ nĩ gatũ kau wahagĩra ka family lift ndamũria atĩ hey atop ndamwĩra ngathĩti na nĩ ngũkĩrĩte 6:45 let me a WhatsApp I will see 6:45 top nikatoka wahagira ka family lift Facebook ndamwĩra inyuĩ nĩ tũmũragia ũhoro wa irua tutigane na ndeto cia atumia ndĩrona nda address cia atumia kanyamũko no gekũndĩte mũtwe nako wanjĩra atĩa sorry oi nĩ sorry ndiuma na ũru ngwendaga kũmenya maingĩ nĩendie na ũrĩ sorry atiretwo middle lift kana to family lift ndamũraithĩria iria igũkoniĩ aikarĩte njikũhe ngacithire cikũrũka mũhahĩ wa hwaĩ agatũthire anga nĩ mũthite agacikũrũkire nĩ agũtũhe hau arũtwara ciana cukuru na nĩ ndĩrathikĩrĩria ngathĩti haha arĩkia rĩ ndaigua makĩũrani na mwana ndari na ciana ndaria na Dwayne na ndaria na meme na ndamera good day na manjĩra rĩmwe nĩ matũiguaga rĩrĩa mahotithio nĩ Ngai ndaiga amen nĩ generation ĩno ĩkuo amen ndaigua gĩtio ndandire karamu nilikupea auga hizi kukurudishia kwa hivyo ni amepoteza hakiuga acha basi nitununue acukithi ciana oka atĩ rĩu ithuĩ atĩ we niĩ tũnyitanĩre nake tũcambie ciana aija oka kũnjĩra no na meme ũrĩa careless amwĩra shame on you wena nĩguo ũtarĩ kĩharĩro we nĩwe ũĩ we kwanja no goka kũnia cĩmbo haha niĩ tũcambie ciana ndarenga thimũ tũcemania ndariganĩrwo nĩ ngũmũrumĩra ndamũgeithia ndarigwo nĩ kĩatari Sina ndacoka gũcia kinya karamu kau nĩko gau ka mwana no rikanĩra ndĩrakwĩraga woe makwapa we mwega thaa ici nĩ wanjĩra ngũre Biclaser ndingĩnyitanĩra tũcambie ciana atĩ cai wa mwana we ũkwendaga kũnjĩra atĩa mwana ũcio ndarĩ kĩharĩro atĩ imagine John etagia mũndũ memetagia mũndũ indo ciake ndagĩka ya mũico we tũrarĩ nawe Gĩthũrai tũkĩhingũra kwa ndama wacenjeirie nguo kũ ngari-inĩ wena mĩaka igana ũguo thiĩ twĩna ndama tũhana John wakwa wena mĩaka igana meme na igana nĩ warenga ĩrĩ meme na ngwendaga kuongerera he meme na igana na 13 rĩrĩa ngima ya Spencer mũthuri tũrĩa ngima hatigũtheka niĩ ndĩratheka baitha ndirĩ mũkeni rĩrĩa ngima ya Spencer nĩ ũkona ngima njega nĩ ya Spencer twĩre nĩ maũndũ manene nguanĩtio mũthĩ nĩ ndĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kũmwĩra angĩkorwo nginya gũkũria family lift no kĩrĩa gũtũma ũnegenie rĩ atĩ ndonaga yandĩkĩtwo men lift atĩ kaĩ ithuĩ nĩ mũnjũragia ndeto cia kũrua okorwo mũndũ arenda kũhe mũndũ information ndaikare
Thina Sara. Ndeto cia tumia. Cia tumia uraciuria ki. Wiru to ngwenda kumenya toru ni guthoma thomira post ka. Na amenya ni hindi Ngai okite wa tumia tukagia family. Ni uria tugeire ciana. Tukehorithania huko. Na tumani tugacoka tukabwaga. Tugathie gwi ciana nini. Riu twanje gucoka ciana. Tugacoka gutuhunga. Wewe. Taria ngima Spencer ina vitamins na ina minerals mundu agakorwo agiikara line yake. Iftaria shai. Utira sai. Sai ne muditake. No more tea. Where the girl view eh? Ni ndirare guku. Ado maranyua cai wakwa. Maranyua part 1. Season 1. Maraikara. Maranyua season 2. Uranyua muno tumeme-ine guku nja. Amemereke maraigara makaiga. We have done a very top hit. Yes. Top link. Yes. Ya kugutha mamerea ena kuria. Murimo. Ngai aroka. Turagia kiundu gia gukena. Oguo gatagateithie. Uranyua cai wakwa marakunyua. Owe urakinyirirwo. Ndie riu ndi mukinyirire. Ndie rucine riu thitha wa kunegenio ni baby tea. Indi nakonegirie kwirio ikarera itia. Otigane na tumia. Ndie gukinya haha njari. Ndacemania na 1-on-1 na GN King'ara wakiri kuma JKM Advocate LLP. Oguo turaria nawe ndi na marua. Wakiri njoe wakiri ndanageithio guo twanokorwo nake haha niwe ndokeirie marua rucini tene muno. Ni marua maria manginyira ri uri turaena kuriu Wenao. ni nagathemba na family yake maroi-ini maya wiho gwatuika we no gutheka. Kai, demo titana ni ndirathi Jeremani. We wona wathie ndugacoke. Kaina ni goitare nginya passport na visa ri ngogera naku. Ni wa guthitanga. What? Irari, twi hasa-ini ri. Ndira cai ndagageni. Ndahagira cai ri. Na ni turahagirira turi aingi. Kwi matangurite already. Tena cai muingi. Ndakwe cai wa Informa. Nwaririkana kwe cai wa Informa. Informa. Ndio ya maundu maingi. Cai wa Informa spy. Marika ngikwira maundu ta mau. Ngai. Ndo ndirikana ngikwira. Maundu uguo kianga one ugaga o. Agathikiriria kera ya maundu ta mau. Rau ucio niguo urehete wari mwari. Haya. Riu ni spy uguthitangire. Ngai. Riu ndagicabwo na marua. Wakuga atia. Riu ndacabwo na marua ni mundu gwitwo GN King'ara wa Githunguri. Maretwo riri. Ri biasas. Reference. On a reference. Demand for withdrawal of defamatory statements. Of spy. Yes. Spy here. You tell them. Yes. Nideho. Nideho ni kideka. The employees of Kiruba and Timas. Kang'ara GN. One Kang'ara. JKM Advocates. This is nonsense. Client. Client. Nidatuikaniki. Muthoni Kiruba alias Baby T alias Baby Top. Adoma.
Inde muthite. Ukumania na cai tutire nyuaga. Omenye igoti-inĩ mũndũ athiaga akaiga atĩrĩrĩ, ũrekire atĩa? Niĩ nĩ gũtheka ndĩrathekire. We refer obstruction. Nĩ Ngai maranjĩna nĩ na tini mwene cai. Ngai. Wakĩrũmba, Alliance BBT, Alliance Chef Gathemba, Alliance Timasta, mothe nĩ wakwa. During a broadcast basement on UDA. Ati mall Kenya Kwanza. No ũngĩgĩkorwo atĩ wĩ mũrũ wa Kenya Kwanza no gĩthurĩtwo na Kenya Kwanza. You're doing the right thing if you have to. Hey, haya, Ngai rĩu niĩ nĩ gũtheka. Rĩu we defamatory content. We ndutia gũtheka. Ũreherwo public apologize. I can't. I'm not a fool. I can't apologize for rapping. I will not. Oh, then you ratiga irima. I did apologize. A public apology. I can't. If not, if you fail to comply, Kaistesia tana deka. Kaistesia tarekero. Asa. Tiga kimenya no. Haha nĩ nawe. Haha ũhoro wĩ haha. Client Muthoni Kirumba, Alliance BBT, Alliance Baby Top. Number 3, Chef Gathemba, Alliance Tea Master. Yours sincerely, Kangana GN for JKM Advocates LLP. Apologize. I can't. Withdraw. I will not. I laughed. How can you be a mole? Whoever it is, I don't know. I can't. I apologize. Ndigera mundu ndohereire Ngai. Ndigera na gutheka. How? Ai. Wala rutete kundeto. Ndo murauga. Ndeto ici ndagecionete kureto rutaga iria ingĩ nenda-inĩ. Ndo nie withdraw. I will not. Acha, so you twara nyua na wewe ugathekanie ngaunyua. Tayo kimuthi. Gutire tondu ariri. Ndio side ranyua. Mundu akwenderia guoya. Gutire side ranyua tondu ariri. Ngiona hata wigitungati mani. Ora goithia Jesse wake. Ndegitungati. Aye mwana. Acha. Ni mwana. Ndegitungati. Ngiamio. Wakai. Ndegitungati. Kai. Ndegitungati nie. Nie waugatea. Ndegitungati. Waugatea. Tiga gutisho ne mundu. Ai. Gwara tare wakiri. Agire cio no woyo. No woyo. Ndagikira mama kitie. Ona ngene ari cira. Ona kino kona cira igoti. Macira makoraga arume. Na njera ithiagwo ni arume. Yes. Atumia. Atumia ni I can't. Tanyoni uyu Ngai umakitie. Ni ndako makitie. Makaniki. Ni thuti. Ndigo kuonete. Recia ni kang'ara. No akiri uramugira. Kamake. No riu moko homa itondo riri. Wakiri ucio ri. Na wakiri muciri muno. Ni acire. Ne we wakiri wakwa. Gacira-ini kana gakwa na UCC. Ni wahotanire. Akinyagia kia ngiguru akorwe mwena witu ithuothe. Jiani kang'ara arakinyia ki. Dogo tware haria ngimuona. Tutirenda kuhakana. Ithu twaragia ndeto cia Ngai. Na tondu turi guku maundu ni makaumbũka ri. Ni tukona who will laugh the last. Yes. Ai. Goresa ai. Kida okigura guoya ta mwana. Ni waga kuresa ai tukuingira na gwithagathaia. Andu mataragwa. Sai uria wekuo ni ati Tea Master kidogo ako katika kidogo Tea Master ambaye amekuwa akikusavia ama akikuandalia chai.
Ni mundu athito nani ni andu magira cai no nguruta wako ri andu meire. Utire cai na cai. Akoro nayo ana cai no nguruta wako. Thite akoro nduru wa cai. No rathita ni gutheka. Will not apologize. Kidogo ukipenda zaidi. Record that for records. Yeah. Jangiri Dosi ukipenda zaidi Tea Master. Talisimama nikuunge mkono. Kumbuka huyu jamaa ukipenda zaidi amekuwa akiserve machai ya kila aina. Including ya Wakisii kukura kama watu wanakufa. Jamaa yeye kazi yake ni kutafuta na kuiserve ikiwa moto. Lakini wololo yaye. Ikiwa ni tarehe ikiwa tarehe 16 sinema yenyewe imeandaliwa kule Media Max ukipenda zaidi ni first floor. Room yenyewe inajiita Kamie Mie. Kumbuka room yenyewe ndio tunaleta kila watu wa akila aina. Lakini kuna mmoja anasikia Amelia. Kikuhusu. Amelia na Sikai. Hataki kuongelelewa. Nishakameta. Anatoa makorobosta. Kumbuka mwenyewe ambaye sasa ni client kwa mara mingi amekuwa akiwa kwa chai lakini positive. Pale alipupuro ena rogogo. Makosa. Anataka pigia makofi. Ndirongera kushwari. Makosa. This sio Yokohama. Will not apologize. Na hapo ukipenda zaidi Jangiri Dosi akatumiwa GN Kangara. Sasa mambo itakuwa namna vipi? Makosa wololo yaye. Jangiri Dosi. Kumbuka kidogo Jangiri Dosi kwa kawaida huwa haingizi baridi. Na amestakiwa na nani? Kumbuka amestakiwa pamoja. Amestakiwa pamoja na ukipenda zaidi Jangiri Dosi mwenzake Weng. Jangiri Dosi wa kwanza ambaye ni TM ukipenda zaidi Tea Master. Wako ni kwenda odile ma. Ameshtakiwa kwa kuserve chai na kichwa Echoes of Spy. Na rafiki mwenzake kucheka. Ameshtakiwa kwa kucheka ovyo. Aimlessly without a target. Adinambo tufanya nini? Sasa wameambiwa ni lazima wa withdraw. I swear I will not apologize. Publicly. No even secretary. Yeah. Not even in the bed. Not even in the toilet. Kinyatha inya mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi ni gucanjamuka turacanjamuka na gaka ni kayuka muingi na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Tea Master. WCW to all the ladies out there. Yes, happy WCW. Except the spy. No Tea Master lake ni ageria ndiri. Ndake rututhura muno ndira ngoingiraga. Roto. Ndauga ni roto ni. How are you, Michael? I'm very well, Gladys. Wale wakiri waku ni agetindikanire na mwanake na magururia ni magururagio mutumia gwake kwega niko atani ndakuo gutheka shwari wakiri ari client aingi na mithemba mingi ona wewe client the client ona ni actually ndikoragwo ndi client yake mumuthitangi ni client tulikuwa tuli aratani oguo Anawe na mawagiri. You have a pool of lawyers in Yeah. Rĩu wakĩigua ũhoro ũrĩa ũgĩkorete metha ya cai. Rĩu ni ũraige comment no kuga atĩrĩrĩ. Yes. Kamũiria mũkĩohetwo mairĩ. Mũcemo ũcio ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ.
kuohwo mũtohetwo muoho rĩngĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ ateti onokorwo tũtinakĩamba mũtinahithũrania wega nũ ateti no nginya magĩrwo kĩndũ gĩtagwo thick skin thick skin ta rĩu tũngĩheana example ĩmwe rĩ Mheshimiwa Raila Odinga korwo nĩ wa kuga handũ hothe aiguire ta kĩgamio ũrĩa gũtagĩrĩire agũthokia igoti ngwĩciria macira marĩa ngĩrĩ namo marĩa ngĩhingũrĩire andũ ona mamwe ndangĩmaririkanaga ona mũthitangi cairĩ akĩrĩ kanua kahiũ mũno we mwenyewe. She's not any good example anyway. Oh, so, she? Nĩ she? Oh, no si we jua ta ithuĩ koguo. It's not any better. Eta mũici na ihe tũrathiĩ kuga ihe icio nĩ ciarĩa mũno gũtũkĩra. You're not any better. Oh, no mũndũ ũtuhũkagwo. Ta si we jua ta ithuĩ. Ndio horo. Itũ nĩ ana juja yake nĩ arwai. Kĩrĩa rĩ kĩrĩa mũkenda gwĩkĩrwo gũkũ studio kana mwena wa njera-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kĩrĩa tabarĩra njera-inĩ citũ gũtirĩ thĩna mũkwenda ĩkarekonderwo kũ anywhere we are free ithuĩ twĩ maumau ona ithuĩ twana twa maumau arĩa ngĩambĩria we wendete ũcũrũ mũno ka cai ũkĩwĩ ndugaga cai ndĩrĩ kang'ima kiumia kĩa mbere nĩ niĩ gakũrehera wega wa njera nĩ iretĩkĩririe conjugal rights ambunge nĩ marahetũkirie biru no bajeti ya gwaka kĩrĩa rĩ nyũmba ndĩhĩtũkĩtio umoro wa ajumbe whatever politicians nguga atĩrĩrĩ politician to the public figure nĩ mabatiĩ gũkorwo kuga grow thick skin nĩ kuga atĩrĩrĩ magĩe na ũhoro wa kũmenya maita maingĩ marĩkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra cia mĩthemba ĩtiganĩte na no maikĩrio thũi ona harĩa mategũtanyaga gũikĩrio thũi rĩu mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ rũgendo-inĩ rĩ arĩikaraga o hingo ciothe akĩhũgũra kũigua harĩa gwa kũgũnĩha nĩ haha kũgũnĩha nĩ arĩkinya kũrĩa aragĩthiĩ okorwo kwĩ kũndũ arathiĩ rĩu it's neither here nor there. I love that. Na ikiwa angĩkorwo nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩtindĩkana naguo makĩria rĩ tũkauga twarwo Kasarani athikĩrĩrio nao nĩ athite to mohoro they were the consumers tũkwĩkĩra mohoro-inĩ tũkorwo twĩ news item ona nĩ twagwĩkĩrire news item ndeciria Media Maximum akoga andũ aingĩ nĩ makoretwo mohoro-inĩ mũno wĩ wa mbere kana mwatwarwo na hau rĩ mũkĩthi kũingĩrio kang'ũri rĩ tũtũme mwaganu mombereirwo nĩ mĩtangĩũka ya meciria na matarania ũrathekana nĩ wamenya we wĩna cira kwanza we ũracira na thirikari ũracira ona mĩkora ya gũkũ barabara wakwa nĩ marathi magĩtiganaga naguo tondũ ũndũ ũrĩa mendaga kũachieve rĩ warĩ kũingata mũthuri wĩtagwo Stanley Kamangũya ta CEO wa ICT Authority na nĩ mamũheire pressure nginya akĩresign rĩu koguo matigũcoka mũgehe kanyamũ moikĩtie kanua we wa collateral damage na tondũ mendaga akĩehere rĩ na nĩ eherire rĩ kauga cire nĩ nyonaga nĩ marĩtigana nako ara ithuĩ ndĩreciria tũrĩ o collateral damage ya spy mũndũ ũraikia kanyamũ kanua kamenya aya ngũmathebera inya acio meka meme anyway kwĩna maũndũ njiguire marĩrĩrio mũno gũkũ nĩ team Arahoka Gatonya nĩ anogora mũno na angĩkorwo tahoretie thimũ nĩ nĩ mwacemania Gatonya ũmũthĩ onake na mudi ta wakwa kwagĩra ithuĩ twĩraga Ngai agatũhe mudi ũcio na rĩmwe tondũ tũkĩrĩ andũ twakĩnyitĩka nĩ tũkĩnyitĩkaga ũhoro wa Riggy G gũkorwo akĩhota kũhĩtanĩra kĩhĩtahĩtano kĩa president nĩngonete ngathĩti ya The People headlines
we mwenyewe niwe wiriga kwanirira ngwici ni last week yaniriire uhoro wa kurugama no muno debate ikambie guka kana ni etikirikite kiwatho kurugama kana ndetikirikite gugituika tondu ni impeachirwo kana ni ahagurirwo ati ndetikirikite kiwatho no riri kuringana na gutauko gwakwa ri I may be wrong, I may be right. Kuringana na gutauko gwakwa warikia kuhagurwo ungikira uiganire no gwaikara na wage guthii goti-ini riu we waikara wi mundu muhagure na nduna challenge undu ucio nduna challenge undu uriku ucio hindi iyo ri ndungikorwo witikirikite kiwatho kuhuranira giturwa kingi until maybe after 10 years no angikorwo ni wathii goti-ini ri na one kuringana gutauko gwakwa wiko no athii goti-ini ri until all the mechanisms of appeal are exhausted ati nginyagia cira waku uririka na nginya wacokia cira riko wiki ati utuike ni warika hindi iyo cira githia na mbere no witikirike kurugama tondu riu appeal yaku ya kuregana no guo gwekikire no irathie na mbere koguo tungiakinya 2027 rigiji akorwo akienda kurugama akorwo fiu ni athie to the wire no cira okorwo no urathie na mbere kuringana na gutauko gwakwa bado no akorwo agitikirika kurugama no ni ndiratanya ihinda riothe kwambiriria mwaka ukite ri twahota kuona either ateti kana ikundi cia ateteri hoto cia mundu magithie igoti ria supreme kwenda rike a clear interpretation egi uhoro ucio hindi iria watho wagia no ndu uhana ta wina nganja na njika haha na haria ri to tatha icio ngithikiriria mawakiri matukanite njatu igiri amwe marauga ndangirugama na angi marauga no arugame no riria kwagia na njika ta icio andu aria mateithagia bururi ni mundu umwe agathie kana igana na magathie goti-ini ria supreme kurira riheane interpretation no njetikiria nguririkania ati mundu gwitwo Wambora uria wari governor na macira ahaguritwo acokia cira riko mioyo tisa ni ahotire guthie na mbere na kurugama gutetera giti giake cira githiaga na mbere undu ungi ingiririkana onako ndiri na detail njega ciwegi cira uria wari wa ICC ni wa reke itanariganirwo mheshimiwa Karungo Wathagu ni ari na impeachment ni bunge ya Kiambu ta CC na ni gukite uhoro ati tondu wa impeachment iyo ndangikirugama ta senator no ni acokiria gikilio na ndireciria kiliro ni tondu rikitie exhausted all the channels of the appeal kana ndarikanitio na cira ucio koguo gwiciria cira githiaga na mbere ri no etikirike kurugama no turagitanya kwaya kugia that interpretation iheane clarity njega kiwatho kugerera Supreme Court. Well done, thank you so much. Na ndonagituthereria riu we ni uko apologize niki what ndinaigua hello ati say that again thoma mohoro wega ndirakuigua our panelist say that again ai waititu ni imire njera ne hairo body na ithu ni tugakomba thikiriria body I will not I will never gogo tuhangage pebi abe ko hanga pebi aje kuhorera wakiri Babu Awino ahorera wakiri Dr. Adrian Harrison ni tugakomba ida wangena kore koiria never why ta hege tumikire ngiciria no tuhere ni gutheka ditaukitwo thank you tete ndagitari aturigite arthritis wenda gutago kwaria na gatonye mundu ari kororaga na kou agoka gatwira tuhere tumugoce ithuĩ tugocaga Ngai niki ta njĩra niki we ũranjũri kĩũria kĩu fiu mutikuga sorry niki fiu why tondu mwero muge no twende no rũĩ gũtuĩka yoragire ikombe cia mũthũngũ andũ nĩ matuire atĩ andũ nĩ matuĩkire megirĩrio mombĩrĩirwo nĩ mĩtangĩũko ya kĩmeciria tũtingĩongererwo gwĩcũrania kũingĩ marecũrania kana maige cori tũtingĩcũrania mwanake ti wega themba
Nĩ atwarwo njera cia arũme. Niĩ mwana wakwa nĩ egũikara na Roja. Na tũcoka tuge tutamu mũnene atuohore twĩ kũrĩa. Ndarekagereria mabuthu. Niĩ njĩtagwo Baby Top WCW. Good morning. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba, the tea master. WCW to all the ladies out there. WCW to all the ladies out there. Let me hear you say, oh yeah. Oh yeah. Mafans wanasema ati watatutolea nini cash bill. Tutakuletea uji power. Jirani akale uji power. Wanawakili Kangara hai. Ugo ni Kangara? GN Kangara. GN ni wakili tondu wakili ndirona ni mundu mugiri. Afati kwamba kundikiria giti kiu akirugame. Ne baithe ida turagenda kurugama. Tuwe ni metocha. Oh, pagaira. Ira tor GN Kangara eta ni ndagite kiu muno ni akiriragiria. Agithio ni Tony Yang. Ndagite ka muno Tony Yang. Agithio na rĩrĩa menya Tony Yang rũciũ nĩ arakiugire onake ndagũthiĩ kũrĩa Lodging and Spa. Reverend Dimirogi Dishon, a very good morning. Thank you so much. Tuigei mahoya-inĩ baba Reverend nĩ wa kũrĩa gwitũ. Ona Ken Kabia. Ken Kabia. Anambia musiwori. We are behind. Worry tuli pesa ya kununua worry ilishaga hiyo. Unajua kuna kitu ilikuwa inanunuliwa inaitwa worry. Iwedagio muno guaya. Okay, ni Grace ya UK. Yasema we are behind you, bro. Mungu siku zote, siku zombo. The Don aratheka, the Don e mitambo-ini. Oh, the Don, how are you, sir? Na nĩaraiga nĩ akũruta kanyamũ ga gũtũhatũra. The Don. How are you, my brother?